3, 2, 1. Riri ni rĩo rita rĩa mbere mahenya ta maya gũtabanio kaunti-inĩ ya Isiolo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte. Itanya inene rĩa mahenya maya rĩrĩ kũrehe ndũrĩrĩ ici hamwe kuona nĩ ikoragwo na ngũrani na kwaga kũiguana kwa ihinda iraya. We are now in a season where everybody is okay, we have grass, plenty of grass, and we don't want that restocking to happen. We don't want that raids to go ahead. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kũrũmbũiya marĩa matũthiũrũrũkĩirie Northern Rangelands Trust Tom Lalampa augĩte kũgerera mahenya maya ndũrĩrĩ ici nĩ gũcokanĩrĩra na oho kũgĩa na mweke wa kwaranĩria nĩguo ngucanio iria matũire nacio ithire. Secure peace and conserve natural resources. And we are here today because of one of the components of our mission, which is securing peace. The community conservancies in northern Kenya are just are starting to demonstrate significant impact in bringing peace, in conserving natural resources, in transforming lives, and in managing the rangeland. Nake Josephine Ekiro umwe wa maafitha a gĩkundi gĩkĩ augĩte nĩ megwetha njĩra cia kĩndũire cia kwaranĩria nĩguo athuri a kaunti ĩno mahe imwana cia gũkũ motaro. We are preparing also to join or to participate in Lewa Marathon, and we have a limited number of people, and because we are from many tribes, like 15 tribes now participating in this event. I have to go and train harder for the coming Safaricom Marathon, that's Lewa, on 30th June. Yeah, I think it was 30th June. That's not my target actually, because if there's one thing that I believe that this year, I'm gonna bring the crowd home. Ateng'eri aya marĩ na matanya magũkanyiza itemi mahenya-inĩ ma Lewa Marathon marĩa maratanywo gatabanio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ Wagũco.